Barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea mwena wa Samson Kona Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho mahoya ma mwaka ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ matabanĩirio. Mahoya maya matabanagio tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba oro mwaka, ũmũthĩ kanini na kanene makĩyumĩria nĩguo kwaranĩria na Ngai na kũhoera bũrũri. Ati mahoya maya hingo ĩrĩa ũkorwo ũgĩtwara mbere ya Ngai nĩ ũkoragwo ũgĩthaithanĩra na kũhera maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, kũhoera bũrũri ona kũhoera ciana cia ngenge, tondũ mahinda marĩa mathĩna monekana ciana nini nĩ cikoragwo ikĩrĩa thĩna na atumia akũrũ na cionje. Mahoya maya matabanagio andũ marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga, amu gũkũ nĩkuo Mũgĩkũyũ etĩkĩtie Ngai wa Gĩkũyũ aikaraga, na hĩndĩ o yothe Mũgĩkũyũ akũrutĩra Ngai magongona aroraga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magĩkuruhania ũndũ ũyũ na kĩrĩkanĩro kũrĩa muthambataga kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai kwaranĩria na Ngai. Tũkaga gũkũ kĩrĩma-inĩ kũhoera kuo, tondũ na andũ arĩa metagwo a mutha nĩ athiaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ athiĩ akahoera kuo. Ũguo kĩrĩma nĩ gĩkoragwo na break through, ũkĩte kĩrĩma-inĩ rĩ, mahoya macio nĩ maingagĩra wega mũno. Alafu mahoya maya kuma ndamambĩrĩria, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 7. Nĩ nyonete kĩrathimo kĩnene mũno. Kũringana na Kariũki wa Mũthĩ, bata wa mahoya maya nĩ gũcokeria Ngai ngatho ũndũ ũmwe na gũthaitha Ngai agitĩre bũrũri, na kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mahoya maya nĩ monete umithio mũnene. Rĩu bata wa mahoya maya nĩ tũkahoera bũrũri, ũkehoera we mwenyewe, ukahoera oro na mĩciĩ, na nĩkĩo ũrona tũcokanĩrĩire haha ũguo tũgĩũkaga mahoya maya ma Kirinyaga, nĩ gũkorwo atĩ mũndũ arehoera imani yake ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na kũhoera nginya na bũrũri na andũ arĩa matarehota. Andũ amwe makoretwo magĩũka mahoya-inĩ maya kwĩhoera o kĩũmbe, na rĩu marauga nĩ monete umithio mũnene kuma rĩrĩa mambĩrĩirie mahoya maya. Tondũ mĩaka ĩyo 7 indo iria nyingĩ ndĩ nacio, nyonete kuma kũrĩ mahoya maya ma Kirinyaga. Gũthiũrũrũka kĩrĩma gũtũthiũrũrũkaga, nyonaga ta gũthiũrũrũkia cabi ya kĩrathimo, tondũ niĩ ngĩinũka nyinũka ndĩ mũrathime. Ũguo no njuge mũndũ wothe wona mahoya maya ũrĩa tũthiũrũrũkaga, no nyende inyuothe mũke mahoya-inĩ maya nĩgetha inyuothe mũrathimanĩrwo hamwe na ithuĩ. No ndũmĩrĩri nene mũthenya wa ũmũthĩ yuma kũhoera bũrũri na thayũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, rĩu makĩũria mũingĩ kũiga thayũ mbere na thutha wa ithurano na maige wendani mbere. Tũrahoera bũrũri ũyũ, ũthayũ wa bũrũri ũyũ kũhoera, na ti ũndũ wa gĩthurano nĩ thayũ. Gĩthurano nĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ thayũ wa bũrũri. Nĩ Ngai tũgwĩtagia thayũ, na nĩkĩo tũrĩ haha tũretia thayũ, na nĩkĩo twambire kũrathima ciana. Ciana nĩcio tomorrow. Mũngĩriganĩrwo kũrathima ciana ona inyuĩ ũka kĩũndũ mũthire inyuothe na ciana cianyu ithirĩre hau. Niĩ ngĩhoya campaign iria cirekwo na nginya rĩrĩa tũgakorwo na gĩthurano, Ngai witũ atũteithie tũgakorwo tũrĩ na thayũ, mĩoyo yothe ya andũ arĩa Ngai ahete hinya magakorwo marĩ ho, mone wega ũcio atĩ nĩ twathurana, ngania witũ nĩwe wacinda kana ũrĩa ũngĩ nĩwe wacinda, ũguo tũkenete no tũtarĩ na maithori. Rĩu nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo makĩhũra magongona maya ma ũndũire, makiuga mareka ũrĩa maithe mao ma tene mekaga. Ikinya-inĩ rĩa Mũgĩkũyũ na tũkĩte gwĩka ũrĩa maithe maitũ mekaga, hatirĩ handũ tũrĩte, na nĩkĩo tũkenaga na tũkerahĩra, ona we wĩ mũciĩ ũgũtũthikĩrĩria kana ũtuone, nĩ wega ũgokaga kĩrĩma. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩ bata na nĩ kĩrĩma kĩ irathimo, na kĩrĩra kĩriku mũno gĩa thĩiniĩ tũtangĩhota kwaria haha, no rĩrĩa woka thĩiniĩ wa kĩrĩma na warongoria Ngai na warora Ngai na wamwĩta wĩ kĩrĩma-inĩ, nĩ harĩ tofauti. Kuma matukũ-inĩ ma tene Mũgĩkũyũ atũire etĩkĩtie atĩ Ngai aikaraga kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga, na nĩkĩo ũmũthĩ andũ othe monganĩte mwena ũyũ nĩguo gũkorwo makĩhoera bũrũri. Ndũmĩrĩri nĩ arĩ thayũ wa bũrũri ũrĩa twerekeire ithurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.